Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi, President Ruto na anyitĩrĩire atĩ no mũhaka mũtaratara wa kũrĩhĩra arutwo gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ cenjio. It is my commitment that each and every one of you who qualifies to go to a TVET or a university will pursue the course of your choice. Ruto ugĩte gĩtũmi kĩnene gĩa gũcenjia nĩ mathirĩ maingĩ ma university. When I came into office, we had a real challenge. Many of our universities faced very dire situations. Nigetha gũtigĩrĩra kĩranĩro gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra, augĩte mendekithia ma watho ũyũ marĩ mbunge na wahĩtũkio gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathoma gũtarĩ marĩhi. In Parliament, we have amendments to the Higher Education Loans Board program, again, that will now make it possible. And I said before, I will repeat again, it will now make it possible for every student placed in our TVETs and in our universities to get full funding for their courses. Ruto augĩte nĩ kwanĩrĩirwo mĩeke ya arutani makĩria ma 20,000 gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩathiĩ na mbere gũtarĩ na mathĩna ma arutani. We have advertised for another 20,000 teachers to add on to the 100,000 that we have already hired. Why? Because education is central to us equipping our human capital. Ohaugĩte gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wakinya itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ, no mũhaka gĩthomo gĩthingatwo. It is the single most important thing that we must do, because for us to move this country to a first world status, knowledge, education is central to that journey. Maya mothe arĩtie rĩrĩa gũcemanagia na hotani a mwaka ũyũ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Global Huawei ICT thingira-inĩ wa iregi, handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV, njĩtaga Rĩithi wa Njenga.